Kĩroko riũa rĩkĩratha, maabitha a borithi mekũhanaga ngui ya mbura ĩtutungĩirie na mathiũrũrũkĩirie na kũhinga kĩharo gĩa Gĩthũngũri kũgiria gĩkundi o gĩothe kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa kuma gũtabanĩrio mahoya ma kũgeka nĩ athuri a Gĩkũyũ na ikundi cia kũramata ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũregana na kuoywo kwa mũgũnda wa rũrĩrĩ wa ĩka 58 nĩ thirikari kũrĩa ĩraka nyũmba cia raithi. Ndundu ya athuri agongoni, athamaki, maturanguru na atongoria a ikundi cia aramati a ũndũire wa Agĩkũyũ magomana kũraya na kĩharo gĩkĩ na kũrekereria ndũmĩrĩri yao. Aramati aya a ũndũire marauga thirikari nĩ ĩmahingĩire matũ na gũthararia ũndũire makĩenda ũrathi wa mũgo wa Gĩbirũ ũhingio. Nyũmba icio irakwo hau na nĩ twaheana history ya kũrĩa tumĩte. Arũgamie nyũmba icio ciretwo atĩa? Affordable? Oh, mwaiga nĩ affordable house. Cieherio hau. Nyũmba icio cieherio hau na mwako ũcio ndũgakorwo ũthiĩ na ndũgathiĩ na mbere rĩngĩ na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũciraga. Nyũmba icio ciakwo ikamomoka na ciothe nĩ ikagũa na tũtikwenda andũ arĩa magakorwo kũu magahutio nĩ thahu ũcio kana andũ arĩa maraka kũu mahutio nĩ thahu ũcio. Tũkire mahoya tondũ matiũĩ kĩrĩa marahutia, mokĩte makambũra eh, mbĩrĩra citũ iria irarĩ kũu. Kũu nĩkuo andũ arĩa moragagĩrwo nĩ Mau Mau marehagwo. Macokire matwarana hamwe nginyagia kĩhingo-inĩ gĩa kĩharo gĩkĩ kũrĩa matharĩkĩirwo na gũikĩrio rĩera rĩa kũruta maithori. Matinanyegenyũka no mathire na mbere na mahoya mao na kũraga inya ĩrĩ njĩra ya kũgeka kana kũruma ũrĩa wothe ũraregana na kũhingio kwa ũrathi na uge muge. Kĩrĩa marenda gũka nĩ gũka na ngwĩciria magĩtũmĩtwo no Mũngeretha tondũ ũndũ ũrĩa mareka thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, kũrĩ rũgano rwitũ marenda gũthũkia biũ nĩgetha rĩtwa rĩa Mau Mau rĩgathira. Nĩ tuonete ũrĩa rĩrageria kũninwo. And we have observed that none of the clan leaders has been consulted. So the consultations have not been done. Na nataka kumwambia Rais Ruto ya kwamba hiki kitendo ni kitendo ambacho kitakutenga kabisa katika fikra za watu wa jamii ya mlima. Mahoya maya magĩtabanĩrio barabara gatagatĩ na makinya ndũmĩrĩri yao kũrĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ya kĩrĩra na kũmenereria ikinya rĩa thirikari kuoya mũgũnda ũyũ nĩrekereirio nĩ Mama Ngina wa Kenyatta ĩgĩthomwo nĩ mũihwa wake na mũtongoria wa Nyakenywa Kiambu Anne Nyokabi. Andũ a Mau Mau moka, mokaga kuoherwo kũu. Gũkũ nĩkuo ndahikĩire tondũ nĩkuo mũthee athomithagia mena Mbiũ wa Koinange. Na nĩkĩo mahoya maya nĩ ma bata kĩwanja-inĩ kĩu gũtigwo ũguo kĩrĩ tondũ nĩ gĩa gwakwo magongona ma gũtũra. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũragucanĩrio nĩ wa ĩka 58 na kũrĩa rũgano rwa wĩyathi wa bũrũri rwanjĩrĩirie na gũgĩa kwa nyũmba cia atongoria a mbere, thukuru wa gũthomithia arutani, kĩng'ero kĩrĩa Nyakerũ ahũthagĩra kũraga a Kenya, na nokuo kũrĩ na mahĩndĩ ma matigari ma mũito wa Rari, na nĩkĩo aramati a kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ mendekithĩtie gĩtũre kĩrĩ kĩririkano na gwakwo gwa thingira na ihoyo rĩa Ũgĩkũyũ ta ũrĩa kwarathĩtwo nĩ Mũgo wa Gĩbirũ. Ngai witũ we waria na maithe maitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩthũngũri kĩa Wairera kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.